Ngatho gakwamukira mwena wa studio togwa akorwo gitariria ni matwe county namba 20 na muthenya wa muthe tuhurite kambi tauni-ini ya Kiruguya kuria tuko tugithikiriria uga wa ikari wa aciari makorwo magitariria matwire kuringana na thirikari ikinya rire ratacukirie ria ukorwo kiuga ati githomo kia university kana githomo kia iguru ni gikoretwo ikigwa bei kana ni gikoretwo thogora wakio wikurukitio thi aciari matariria matwire kuringana nao uhoro umakinyite ku na ringi thirikari iragire gwika ate kana yagire gwika ate makiria mogu twajiririe maritwa karibu kwa Inoro utwire thirikari ni raniriire githomo kia iguru kana kia university ni kireketie kugwa ta muciari uraio kihoro ciate hamarito makwa njitagwo Kinyua Christopher ndi muikari wa Kirinyaga na makiria muno ndutagira wira guku Kiruguya town itua riu ria thirikari turihiukitie na njira imwe ya mwanya na njega muno tondu aciari mararera mathina maingi muno ni maramakite tukarigo nginya kana tukuhota kuingiria ciana citu mathukuru-ini ma university no ni undu wa itanya riu thirikari eroire ni tucoketie ngatho muno na tukahoya muno thirikari itu ithio na mbere guthikiriria makaya ma Kenya tondu ri turona riu mahoro pressure muno hindi o nio marahota kwamukiria mateta maitu ni tungienda muno tuthikiririo o muno makiria ona reducing yo marekire ya githomo tungi ma oboyo ringi mathio ringi kugwithia thi kidogo na at least mang'ang'ane tukioneka nyamu thiini wa mihuko itu nigetha tuhote gutwara ciana citu cukuru wega reka tunyitanire na ungi nake ataririe twambie maritwa no twire kuringana na thirikari ni rikitie kugwithia mathomo ma university ni urona horo ucio tari miario tu kana ni horo ukinyanire njitagwa Michael Wandi Fathers na njuge mbere ni turacokia ngatho ni guturonia thirikari ya kamuthenya wa ira no maundu maya mangi turacoka kuigwa mero wabura megwikwa tukaigwa no miari rabe twitaga siasa so ni tungienda kuona implementation kana undu ucio gikika thiini wa universities aciari ngine mare metore gutwara ciana cingine twikite ni dropete thiini wa university ikenuka mucie ni undu wa kwaga mbeca so no twende kwira thirikari ira twinayo thaici gutigatuike ni maundu tu mararua makubitukira uguo no makinya kuria gutindu tocio rekika ni turona maundu maingi marathi na mbere megie kithomo na gutigatuike kithomo ni gikingirwe siasa ona banini kana kido kana atia undu ni tukwenda kuona ugikika ugura tukene ikurukite thi ikuruke na tuone nyama university ni ati maundu mani maruta rutwa maya nigetha ciana iria imu cibote gucoka cukuru-ini ona to kithomo kia university kitheri tukwenda kuga nyege thiini wa secondary school ya tureta the senior secondary school now ni tukwenda kuona onacio tuigue uboro wa VC yao obura twaigua it is free ikoro ni free muciari buria kubota kwa fondi maundu mothe no matigatuike ni maundu tu makwanagirirwa na magekwa no twathi kumetha thiini wa parliament gutindu tocio bitukitwe ngatho reka tunyitanire na ungi nake ataririe twire kuringana na thirikari ni ugite githomo riu ni rikitie kugwithia kia university kana githomo kia iguru uhoro ucio urawiyukia atia ba maritwa njitagwa Gitari Charles kuma Mwea na uboro ucio thirikari era announce ni uboro mwega o angikorwa ni kubingia tondu thirikari ino maundu ara maingi ni aria benanagia ni kusema na kudanganya si kusema na kutenda so we urge the government maundu ara mothe yugite evingie tondu kuria icagine no kiriro na andu no gukaya marakaya koguo ni no njuge miario mararirie uboro wigie kithomo ni kia university ni mekugwithia na nigikwa andu ni mekubota kuthoma makinyiririe bau na turamera mabingie na evenya tondu riu guti mundu mukegu irimo ne ndiru Kenya ni gutwerirwe tukite gucemania na Mount Ground koguo ni ndengiuga thirikari ikio guyugite na yeka ni kurathimwo ni mwathani asante ni ngatho macio mothe kenda ucio ariguo uge wa ikari na aciari county-ini ya Kirinyaga na aria makorwo makiuga ati thirikari ndiagire ukorwo ikiuga no miario tu na yagire ukorwo ikihingia undu uyu nigetha muciari wothe hari akorwo agithie na mbere na kuguneka na akorwo agithie na mbere na kuhota guthomithia mwana wake Haruni ha Inoro TV gicokia mwaro mwena wa studio njitagwo Boni wa Thuku.